Tondu ucio menyai mwitigire ninie ndirimuheaga irio cia kuria inyui ona ciana cianyu. Akimahoreria akimariria ndeto njega, akimahoreria akimera ndeto njega. Yusufu agigitura Misiri we mwene ona andu a nyumba ya ithe, nayo miaka iria Yusufu atũrire muoyo ya 10. Thomo ritu ria keri tukurona thiini wa ibuku ria Aefeso 4 kwanjiriria murango wa 31 kinya 32.
Efeso 4 kwanjĩrĩria kinya 30. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie mũtu. Tuganagai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, na mũkĩhoyanagĩra mehia o mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amũheire mehia manyu-rĩ thĩinĩ wa Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Thank you mũno athomi aitũ a mathomo. Nĩtũkũrũgama nĩgetha tuge wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Mwathani aroikara na ngoro cianyu. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee. Kristo
tũgatigwo nayo rĩrĩa tũkarĩkia ũhoro wa mĩĩrĩ ĩno twĩnayo nĩ twĩragwo ĩyo noyo ministry. Koguo we okorwo ndũrĩ wa kwaya menya ũrĩa ũkũĩ gwatithania na kwaya nĩ tondũ ĩyo noyo ministry na tũkarĩha nĩ tũrũgamei nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa praise. We give God our praise. Let's welcome our praise and worship team so that we give a tũgĩe na kahinda ga kũgoca Ngai tondũ ũguo noguo tũgakorwo tũgĩka. Reke twĩke rehearsal. Ĩraigua neighbor nĩ twĩke rehearsal. Nĩ twĩke rehearsal. Ũrĩa tũgekaga na tũcanjamũke tafadhali. Tũcanjamũke. Tũrainĩra Ngai ũrĩa ũtũheire. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio mũriganĩtie. Kũrĩa nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Let's go.
wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi moigaga atĩrĩrĩ, atĩ kũrathimwo nĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai arĩ Ngai waguo. Mwathani, twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku na tũkĩgwetaga kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, atĩ andũ arĩa meteirwo nawe mangĩkenyihia mbere-inĩ yaku na makũhoya na merire mehia mao, nĩ ũkaigua kĩrĩro kĩao na nĩ ũkahonia bũrũri wao mahere mehia mao. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku tũkĩhera mehia ma bũrũri wa Kenya. Jehova Ngai Mwathani, tũrĩa twĩkĩte ũrĩa ũtangĩenda, kũrĩa Mwathani tumĩte njĩra wega waku, Mwathani nĩ twerira. Ngai tuohere, tũrekere Mwathani mehia maitũ, tũrekere mehia ma atongoria aitũ, tũrekere mehia ma airuka arĩa maikaraga bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ nĩ tũgũbataire. Mwathani, tũrokĩra o rũciinĩ kũigua anake makĩrathwo, tũrokĩra o kũigua thakame ĩgĩitĩka Mwathani, na nĩ maandĩko maku moigaga atĩ bũrũri ũngĩita thakame tĩĩri waguo nĩ gũthaha ũthahaga. Jehova, nĩ twagũthaitha gũtikae gũitĩka thakame ĩngĩ. Kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩnene Mwathani, no kĩhonie, nĩ twagũthaitha. Jehova God, have mercy on us. Twagũthengerera nĩ tondũ wa mweri 25 mũthenya wa Wednesday, ũrĩa gũtanyĩtwo mĩrũrũngano mĩnene Mwathani, no nĩ tũĩ wee nawe ũngĩtũma bũrũri ũyũ ũtuĩke wa gwathana o ta ũrĩa ũkwenda. Jehova, kũngĩkorwo no njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka nĩgetha kũgĩe na wagĩrĩru, gĩthamake Mwathani, no nĩ twagũthaitha thakame ndĩgaitĩke. Gĩthamake Jehova, nĩgetha wĩgĩĩre na njĩra Mwathani. Gĩthamake Mwathani, kũngĩkorwo ciana ici nĩcio kwenda kũhũthĩra nĩgetha mũgambo waku ũkinye. Lord, have your way, we pray. Ngai, nĩ twagũthaitha kananĩre, kwahoteka atongoria arĩa marĩ kuo matiraigua mehumbĩte hinya, no Ngai nĩ twagũthaitha nyihie ngoro ciao, nĩ tondũ gũtirĩ njĩra ũtakĩgerera nĩgetha ũkinyie ndũmĩrĩri yaku. Kwahoteka ũtũmĩte andũ angĩ makaga kũigua, rĩu ũtũmĩte ciana nĩgetha cikinyie wendo waku. Father Lord, have your way, O God. No nĩ twagũthaitha ũngĩkorwo aya nĩ atũmwo aku Mwathani, reke maitigaitwo thakame. Nĩ twagũthaitha, nĩ tũthikanire mũno, nĩ tũrĩrire mũno. Jehova, nĩ twagũthaitha kinyithia ũhoro ũyũ mũico, wĩgocithie, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa kanitha waku Jehova, nĩ twahoya restore torĩa warĩ matukũ ma tene rĩrĩa nabii matũmagwo kũrĩ athamaki na magatĩo na ndũmĩrĩri ciao cikaiguĩka. Jehova, twahoya ũtũme kanitha ũikare harĩa harĩ waku, nĩgetha ndũgatukanio na thirikari ũkunĩkwo na mbeca, ũrĩmwo nĩ gũkanania kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkanania. Lord, we pray, wĩyonere matigario na toro kwa aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũthaitha, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Baba, nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũgomana gũkũ nĩgetha tũgoce rĩĩtwa rĩaku na tũgũthaithe, tondũ nĩ tũĩ ti tũhũ gũturagia maru tũgagũthaitha. Yawe nyonirie kũhone nĩndakenire kamenya kũremata wakwa ngorĩwe igũrũ nĩkũrĩka waiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia tu na igũrũ ti tũhũ gũturagia tu na rĩrĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani na Mwokozi witũ. Session ĩyo tũgathiĩ igũrũ na ũndũ wa gũkumia Ngai na tũgacoka tweka kainaci. Rĩu nĩ tũkũina igana na mĩrongo ĩtano na inya na Jesũ wĩ mwega. Rĩu andũ makorwo makĩrehe iheo ciao cia icunjĩ cia 10 cia gũcokia ngatho.
kutii neno lako la kuleta fungu la 10 kwa madhabahu yako Bwana kama njia moja ya kukuabudu. Tunasema ni asante Baba Mfalme kwa sababu umewawezesha kufanya kazi na kupata mapato yao na wakakumbuka kwamba ni vyema na ni wajibu wao kukuletea fungu la 10. Baba, tunakuomba ipokee, ubariki kazi atakayoenda kufanya, na vile vile Yesu Kristo ukaweze kubariki kazi ya mikono yao. Wabariki wakati wanajua, hata wakati hawajui Bwana. Wafungulie milango, wakibisha wewe wafungulie katika jina la Yesu Kristo, na ujibu maombi yao yale ambayo wanakuomba wakiwa peke yao pamoja nawe Bwana. Baba Mfalme, tunakuomba wakujie kwa njia maalum, wakaweze kujua ya kwamba wamebarikiwa na wewe. Tuwabarikisha mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Madhani ya Gosho. Manaweza asifiwe sana. Basi inua mkono mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya washiriki wetu tunawakaribisha nyinyi nyote ili tukaweze kusifu Bwana na kuendelea pia kupata nafasi ya kujiombea sisi wenyewe, na tunawaombea wale ambao hawapati nafasi ya kujiombea. Washiriki wetu hayupo hapo Tigoni, lakini kama kawaida anatuacha na salamu. Je, mnapokea salamu za washiriki wetu? Asante sana. Kuna mgeni yeyote ambaye amekuja kuabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana diakonio. Amen. Murega. Tago James mujai wa kihara. Nikenagera Yesu Kristo nitondo wako honokia. Niye ndire mugeni muno goku nende datho magoko hindi kina ngahujia. Wito ni mwana itura ria Banana St. Michael's and all ages Banana. Wito thomaga kuni mutumia wakwa. Atukite goku na gitio gia people ni murata witu muno miaka mingi na tuikaraga na itura rimwe. Mwathani amerathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku, ndĩtagwo Wambui wa Muigai atũgũiga, na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩtũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthoma na inyuĩ. Nĩndaigua ndarathimwo mũno, nĩtwagoca nĩtwahoya na nĩnjũĩ Ngai nĩ atũrathima mũno mũrĩ andũ a magegania. Hapa ni nyumbani. Asante sana. Kuna mwingine? Kamera imejizuia. Pole sana. Na karibu na tena na tena na tena. Na wewe jipigie makofi kwa sababu wewe tunashukuru sana. Leo ni siku ya yes. Mkuja basi sasa. Bereant. Karibuni sana. Wow.
ngwenda gå take this opportunity ikanya tutuhetwo nigetha twĩke twagũthaitha ithuothe tũkire haha Mwathani nĩgetha tume gũkũ tũcemanĩtie nawe na warĩrie ngoro citũ wambari hamwe na niĩ Ngai tũtungatĩre na ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Ina ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ ningĩ ũguo wega tondũ nĩ ndĩmũnyicĩte mũno na gĩkeno kĩnene mũno kũmuona ona gũka gũkũ pulpit ĩno ndimĩrĩga na ndenda kuoya mweke ũyũ njokerie Wachirikon ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ kũgerera gwĩ chair wa Cell 1 kana Bereans. Thank you muno mtugatiri Gabo, asante sana. Bwana kubariki. Mtugatiri Gabo ni mwalimu wako and thank you so much my mwalimu sababu ya kukati chini ndio usikize huyu mwanafunzi wako vile atasema. Bwana kubariki. Thank you muno. Ogo ndaiga ndiramumisita muno na mundu acokete mucire igua wega muno yake na muno ndagosha ndaigua so ndi muhonoku na ndũrĩtie Jesũ thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ mwega mwaka ũcio ũmwe na kĩndũ ti mahinda manini na nĩ nyonete Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ nyonete Mwathani agĩtwarana naniĩ akĩndongoria na nĩ njũĩ nĩ mũkĩonaga ũguo tondũ wabĩti akĩrĩ gũkũ na twana twitũ ona mami rĩu nĩ njũĩ mwamũra nĩ mũkĩmenyaga ndĩkĩrĩ ũguo githĩ tiguo arĩa tũtagĩcemanagia Mwathani nĩ akĩndehe. Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo ya grant na nĩ njũĩ mũhetwo ũhoro ũcio mũno na niĩ ngũthihutĩtie ũguo ndĩkĩtie na nĩ njũĩ Mwathani agũtũrathima nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai aragia na njĩra nyingĩ mũno. Ũguo tũina atĩ ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ kĩriga mũno ũngĩgeria gwĩciria ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Mwathani atuĩkanagia maũndũ-inĩ ũguo nĩgetha arie ciugo ciake na tũkinyĩre nĩ ũhoro mũnene mũno na Ngai witũ nĩ egũgũtũkinyĩra na nĩ egũtwarĩria na njĩra nene mũno. So ciugo icio citũgomeirwo haha nĩ our sisters cia goro mũno cia kĩambĩrĩria 50 kwambĩrĩria gũka mũhari ya 15 nginya 21 na tũmĩthomerwo ciugo cia Efeso mũgĩthiĩ ndengerete ũguo nĩgetha ndigagĩtinde haha na nĩ tũrona mathomo maingĩ kana nĩ tũrathoma ũhoro mũnene mũno rũgano rũu rwa Jusufu na mweri ũmwe na ndũngĩigana ũhoro ũcio tũhote kũwaria nĩgetha ũkinyanĩre ũrĩa Ngai angĩenda. Mweri ũmwe nĩ mũnini mũno tondũ ciugo cia Ngai nĩ ndiku mũno nĩ njariĩ mũno na cingũrũ mũno atĩ ona tũtingĩhota kũmenya. Ũguo nĩ Ngai tu ũkaga, Ngai agoka agatukuhĩrĩria nĩgetha tũhote kũmũmenya. Itanathiĩ mũno Ngai nyingĩ kuma Ndĩiya tũgathiĩ aramĩandĩ haha nĩndiganagĩrwo hau na Ngai nyingĩ mũno kuma Ndĩiya mwamũkĩre nĩ cianyu icio nĩ mũraheirwo mũciamũkĩre mũtungatĩri na andũ a Ndĩiya marakĩnjĩra nĩ mũgeithie ndoka. Ciugo icio cia atĩ Ngai abangĩte ũndũ ũngĩ mwega gatagatĩ wa ũru ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ekirwo kana gatagatĩ wa maũndũ marĩa Jusufu ekirwo. Ngai arĩ gatagatĩ-inĩ wa maũndũ macio nĩgetha atũme mũbango wake igũrũ rĩa Jusufu. Tuona Jusufu ti mũno ta igũrũ rĩa ciana kana brothers ciake na nyũmba yao ona to acio but thĩ yothe ĩrĩa yatũraga ihinda rĩu kana bũrũri wa Egypt nĩgetha ũgatũra nĩ ũndũ wa Jusufu kũgererio harĩa agereirio na gĩthũngũ yugaga God meant it for good. Mwathani arogocwo. Ngai abangĩte wega gatagatĩ wa maũru marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩndĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũkĩarĩtio mũno na niĩ nĩ ngũthiĩ ũguo ndĩũhutĩtie o hanini nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩmenyaga ũhoro wa mĩthiĩre ya Ngai na mĩrutĩre ya Ngai ya wĩra. Niĩ ndĩrenda woe mũtũrĩre waku ũũrehe kabica-inĩ. Ndĩrenda rĩu wĩyoe we wĩyoe na meciria maku. Rĩu ndĩrenda wĩyone ũrĩa Ngai atwaranĩte nawe nginya harĩa ũrĩ thaa ici. Ndĩrenda ũthiĩ gathabarĩ kau ga kwĩyona. Ndĩrenda ũthiĩ gathabarĩ kau ga kwĩyona wone maũndũ marĩa mothe wanagerera, wone tũcĩra tuothe, wone mĩkuru ĩrĩa yothe wanaikũrũka, wone njũĩ iria ciothe wanaringa, wone maũndũ marĩa wanagererio, maũndũ maritũ mũno ona nĩ arata arĩa ugaga nĩ arata aku mũno. Bwana asifiwe. Ona no kũhoteke amwe aitũ haha
managererio kundu ta kuu ni andu aria me hakuhi muno ta Yusufu, brothers na his sisters. Andu amwe haha no kuhoteke andu aria mendete muno thiini wa muturire wao waku mana kugereria kuria Yusufu agereirio. Mundu uria wahire ngoro yaku, mundu uria wahire muoyo waku, mundu uria wahire maundu maku mothe ukimunengera agicoka agikugereria haria Yusufu agereirio ni brothers yake. Barenda wiciria uhoro wa haria uri muthenya wa umuthi. Ndirenda wiyone woe kabica kau wiyone mbica wirore wone haria Ngai agutwarite umuthi. Na no hote kuona na kumenya uria Ngai arutite wira munene na wa goro thiini wa muturire waku. Yusufu aikiri maini ecirie ni athira. Na brothers yake igicora na ikimenya uria iguthi gubanga ithe. Nigetha aigire box na agerere uhoro wa Yusufu. Na ndirona kuria Yusufu aragera. Yusufu ari na ruo. Don't imagine uria hire your brothers irio magakuya magaguikia irima. Ari na ruo. Na Yusufu ari na all right, ari na itumi njega muno cia kurakara na gukugia na muku ni undu wa brothers ciake. And he was justified kuma mena na kumakua na kugia na muku na kugia na grudge now. He was justified gwika maundu macio. Na kari karugendo karitu muno tondu ni urona Yusufu agikinya bururi wa Misiri. Ni urona kioneki kia iyo kiroto kana kiheo kia Yusufu gikienda nindu kwiyumiria ari bururi wa Misiri. No ni urona kinya Yusufu agikio jera. Akaigirirwo agaikio jera. Na ndenda wone ati ti uhoro muhuthu ona hanini. Turigomane tuona atari kaundu kahuthu muno Yusufu hindi ino brothers yake iroka akamamenya nao matiramamenya. Na ni twaririo wega muno ni Jackie rucini hau tondu Jackie concentrate na chapter 45 haria Yusufu oheire brothers ciake akimohera we na akiriganirwo. Bwana Yesu asifiwe sana. No ndugu ciake kana brothers ciake matiahotire kumenya, matiahotire kuona ta ciugo icio ciarĩ ciama. Meciririe hihi no njaro aramaririo uria tukiugaga no horo ucio gagithira. Na nikio maracoka kuririkana uhoro ucio makona itheru ni akua na makaigua aca nitukwenda kumenya ngoro ya njamba ĩno. No nwikiriria tumaga meciria uguo ni tondu mari guilt kana mari na thiri mari na murigo makuite woria mekite mundu gwitwo Yusufu. Mari na thiri mari na murigo maturite matitikite murigo muritu muno mari rikana uria mamwikire mari rikana ati ona ni mangiamuragire tiga ni brother yake munini wa magiririe matikae kumuraga. Tarura waigite orago akire hau tajira murigo uria akuite miaka iyo ni igana from 17 years rira mekire rira turaigua uhoro wa Yusufu nginya riu haha prime minister kuria Egypt ujire iyo ni miaka igana mundu ucio akuite murigo muritu muno wa gucorera brother yake urago. So nira imagine mundu ucio haria nira imagine mundu ucio waigana. So maita maingĩ rĩrĩa Ngai aratwĩra ũhoro wa kũrekia muku, maita maingĩ rĩrĩa Ngai aratwĩra ũhoro wa kuohanĩra, Ngai nĩ amenyaga we are justified tondũ andũ nĩ matuĩkaga ũru, andũ tiega. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi oririo nĩ Samuel ũkwenda ũhaha tondũ nĩ weka ũguo rĩ ũkwenda moko ma andũ kana moko ma Ngai. Hallelujah. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi oigire niĩ reke ngwe moko-inĩ ma Ngai tondu Ngai nĩ arenda. Hallelujah. Andũ tiega nĩ tũramenya ũguo na Ngai nĩoĩ andũ tiega. No Ngai aratwĩra ũmũthĩ twĩtĩkĩre kũrekia muku, twĩtĩkĩre kũrekia, twĩtĩkĩre kũiga mĩrigo thĩ nĩ tondũ mĩrigo ĩyo nĩ tũkuĩte mũno twĩna kĩhoto tondu mũndũ ũcio nĩ egwĩkire ũru. Niĩ ona niĩ nĩ ngeragĩra kũu gicokeria mutungatiri ngatho nĩ ũndũ wa mweke wa gũka ũguo nĩ mekũmenya ũrĩa mũndũ aroiga tondũ wĩra wa Ngai ũkĩrĩ o mũritũ na ũhũranaga. Caitani agokaga aingĩrĩte andũ caitani tondũ angĩũka ũguo nĩ ũkũmũmenya angĩũka live Elizabeth ũngĩthiĩ ndũngĩtĩkĩra ũyũ ũkũmenya ũrĩ ngoma no okaga agerete andũ aingĩraga andũ ũguo. Mwathani arogocwo. Na nikio ona Ngai nigetha tumumenye Ngai umire iguru agituika mundu James agioka agituika mundu nigetha oke aciarwo ahana ta ithuĩ nigetha tuhote kumumenya nigetha tumuone na tumwitikie agiciarwo agikura gatagati wa andu acio. Na uria Ngai arutaga wĩra
nĩ horo wĩkĩrĩga kĩnene mũno tondũ ngĩciria ũhoro wa karũgano kau atĩ Ngai arageria Jusufu gũkũ guothe nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe tu nĩgetha agatũria brothers ciake na sisters ciake number 2 na ithe number 2 nĩgetha Egypt na thĩ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo magatũra muoyo nĩ ũndũ wa kamwana gaka Mwathani arogocwo. So ithuĩ mĩonere itũ ya maũndũ ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno teka moko wiga moko ũguo we nĩguo wona ũguo nĩguo we wonaga wĩ mũndũ no Ngai wonaga ũguo rĩu Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa tuonagerera rĩmwe ndamwĩra wĩige kabisa wone ũrĩa Ngai akũrehete wone ũrĩa Ngai akũrutire kwanyu tondũ anga hakuhĩ ithuothe gũkũ nĩ mũcobasi gũkatũki tarora harĩa Ngai akũrutire we hau Mwathani arogocwo na nĩ kuona ũrĩa mũbango wa Ngai wahana. Bwana asifiwe sana. Eso gũtirĩ na rĩrĩa Mwathani arari ũhoro wa kuohanĩra Mathayo 6:14 nginya 15 Mathayo 6:14 and 15 Ngai nĩ araria ũhoro wa kuohanĩra oherai andũ arĩa angĩ nĩgetha nĩ muohere. Jesu nĩ araria ũhoro wa kuohanĩra. Jesu nĩ araria ũhoro wa kuohanĩra nĩkĩ tondũ kuohanĩra tarĩu wanjuge witũ ũngĩhĩtĩria nĩ ngoragwo ngĩciria atĩ tondũ nĩ ngũkuĩte ũguo nawe ngeciria nĩguo ũraigua no we no kũhoteke wanjĩkire kĩũndũ no kĩrigane no niĩ ndũraga ndĩciragia ũhoro wa ũrĩa wanjĩkire. Jesu kana Ngai akiuga ũhoro wa kuohera andũ arĩa angĩ ndaroiga niĩ nguohere atĩ nĩgetha we benefit no nĩ niĩ Ngai arona. Haleluya. Akona mũrigo ũrĩa akuĩte akona mũrigo ũrĩa ndithikĩte akaona ile mzigo nimebeba akona mĩaka ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte akona mahinda maũndũ marĩa mothe ũrĩa ngoro ĩhinyarire akona ũrĩa kamwĩrĩ kahinyarire akona ũrĩa ona atangĩhota gũkena. Kuohera mũndũ mehia we nĩwe wĩohora ũkeohora kuma njera-inĩ ũkeohora kuma njera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrora kamũhari ga 16 kau ka Genesis nĩ ũkuona ciana brothers ake maroka makera makamũthaitha mũno makamwĩra we Ngai wa baba wanyu rĩ we Ngai waku rĩ we Ngai waku makagweta Ngai waku tondũ marorire ona nĩ meciririe makiona hajaba na maũndũ marĩa tũmĩgereirie na angĩkorwo we muoyo na nĩwe tũrona tha ici hai Ngai ũyũ wake tigana nake. Eso makiuga nĩ mekwenda kwĩ-identify na Ngai ũcio wa mũndũ gwĩtwo Jusufu na makiuga nĩ mekwenda kũingĩra igai-inĩ rĩa Ngai ũyũ ũrathaka na Ngai ũrĩa ũgũtwarĩte mĩkuthi ĩyo yothe we ũrathaka na Ngai ũrĩa ũtwaranĩte nawe nginyaga gũkinyia haha andũ megũkĩenda gũtuĩka identified nawe. Mungu nĩguo gũtũma Ngai andũ marege gũtuĩka identified. Iga mũrigo. Haleluya. Iga mũrigo. Reke ituige mũrigo. Niĩ ndĩũkuaga rĩmwe na ndĩũkuaga Ngai mũraciria atĩ ona ndĩũkuaga ngacoka ngakinya handũ ngarigwo atĩrĩrĩ kũu ningĩ kawiga thĩ ngaturia marũa ngera koria Ngai Mwathani nĩwe wanjĩtire Ngai nĩwe wanjĩtire ndakĩrehe gabica kau karora ngona na kweli nĩ Ngai ngera Ngai niĩ ndaiga thĩ no ndaiga ndamwĩra atĩrĩrĩ we are just twĩna kĩhoto gĩothe ona gĩa kwaga kũrĩkia tondũ mũndũ ndagwĩkĩte wega mũndũ ũcio nĩ akũrumire mũndũ ũcio nĩ akũherithirie mũndũ ũcio nĩ agũcambirie mũndũ ũcio nĩ eririe ũgĩũka ngokĩija ngokĩnjĩka atĩa ngagwĩka nĩ ũraririkana karũgano kau you have all the rights but today for the sake of your heart nĩ ũndũ wa ngoro yaku nĩ ũndũ wa meciria maku meciria maku nĩ ũndũ waku we ti ũcio tondũ ona ndarĩ kũu Ngai ahota andũ acio mahota tondũ kĩrĩa gĩatũmire ona andũ acio meciragia mũndũ ũcio nĩ athiĩ Jusufu ũhoro wake nĩ wathira maticiagia nĩ makamuona rĩngĩ ever ona ithe nĩ arĩkanĩtie na ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Mwathani atũteithie. Mwathani atũteithie. Mwathani atũnyite na guoko gwake nĩgetha tũhote kũrekia
nĩ getha tũhote kũiga mĩrigo thĩ. Muku nĩ kĩoho kĩnene mũno, nĩ nyororo citangĩhota gũtinĩka, nĩ nyororo ona ũngĩgeria ndũngĩhota gũcitinia, tondũ itũraga ikũhinyagĩrĩria, itũraga cikũhinyĩrĩirie, cigũtindĩkĩte, igakwagithia thayũ, igakwagithia gĩkeno, igakwagithia thiri ũrĩa ũkoragwo naguo mwega, wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo naguo mwega. Ona muku nĩ ũgũtũma ũrware. Mwathani arogocwo. Ũgwĩka atĩa? Muku wĩkaga atĩa? Muku ũtuaga, ũgatwagithia gĩkeno, grudges, igagũcokia nathĩ, ũkageria gwĩciria, ũkageria gwĩka maũndũ, ciana ciaku ciakũrora ikarigũka no ũyũ no baba ũrĩa twarĩ nake, ũyũ no maitũ ũyũ Ngai, ũyũ no ndandi ũrĩa ugaga nĩ mũhunjia, ciana ciagara wambithia ndora karigũka, ũyũ no ũrĩa. Mwathani arogocwo. Bitterness, marũrũ meho, na nĩ njũĩ ngoro nĩ nditũ, na andũ amwe tũtihotaga kũrekia, tũtihotaga, amwe nĩ mahotaga kũrekia na ihenya mũno, ona amwe no ũmwĩre kĩũndũ na ndarĩ ndwagĩrĩire, but most of us tũtihotaga, tũkorwo tũigana ũguo, kaigana gathiriri ũguo, kaigana gathiriri ũguo gakorwo wĩgwo kaũndũ, ũhoro ũcio gathire. Namba 2 nĩ ũndũ wa gũkuoha, muku kana grudge ĩkũhingagia irathimo. Mathayo ĩroiga ũtanahoya thi wambe woe, ũtanathiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kũruta igongona, amba ũcoke wĩiguane, ũcoke ũthiĩ harĩa nĩgetha Ngai amũkĩre kĩgongona kĩu. Haleluya. So muku ũtũhingagĩrĩria, ũkagiria tũgĩe na irathimo. Muku ũngĩthoma Proverbs nĩ kũigua atĩ muku ũmagia ngoro ĩkahana ihiga, ĩkahana ĩrĩa ya Firaũni ũrĩa waringagĩrwo ciama nĩ Musa, akaringĩrwo ciama ikaringwo akĩonaga, nyoka ciake ikamĩrio akĩonaga, likewise agacoka akauga gũtirĩ kũndũ mara, nĩ ũndũ wa mwĩko.
haritũ mũno Ngai tweciria marakara na ruo marĩa andũ Mwathani manatũgereria. Mwathani tũteithie kũrekia, tũteithie Mwathani kũrekia, na nĩgetha tu experience wega waku Ngai, nĩgetha tu experience kĩrathimo gĩaku, nĩgetha tu experience ũhoro waku, nĩgetha Mwathani tũhote gũtwarana hamwe nawe Ngai. Tũteithie twagũthaitha, tũteithie Ngai witũ, tũteithie tuohora Mwathani, ohora ngoro citũ Ngai witũ, ohora meciria maitũ Ngai, ohora mĩoyo itũ Mwathani, na nĩgetha tu experience hinya waku na wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kahoteka ona acio Mwathani matũhĩtĩirie ona matiririkanaga na matimenyaga, ona kahoteka Mwathani matirĩ ho mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, tũteithie kũrekia na kũmohera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩa na twagũkũmia na tũkwamba nĩ tondũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũndũ Jesũ Mwathani witũ twahoya. Thank you so much, our leader. We bless God for you. Thank you, talking na ndaigua kiugo kĩu nĩ kĩega na nĩgetha tũrutĩte tũtarĩka mũhothi wa ndevu ta tuge jawa tũine tũhorerete ũguo jawa tuine rwĩmbo namba 381 nĩ mũthenya wa mũnyaka, na nĩ mũthenya wa mũnyaka twa ũrũgũ. biashara cia kũruta na kuma maũndũ-inĩ macio Ngai nĩ twathĩte atĩ tũgĩũka nyũmba yaku tũtigokaga moko matheri
na nĩ twokire na indo citũ Ngai nĩ twatambũrũkia moko twekĩra mbeca citũ kĩondo-inĩ gĩkĩ twahoya mbeca ici Mwathani twarehe haha altar-inĩ yaku ituĩke cia gũtwarĩrĩria nĩgetha Mwathani twoimagara wiki ĩno ĩngĩ njerũ ĩkwambĩrĩria kũrĩa tũkumagara Ngai tuone umithio nĩgetha tũkona indo cia gũka ciamũre Mwathani nĩgetha cigĩthiĩ kũruta wĩra waku ituĩke wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema andũ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku ya gũkũmenya na kũhonoka kwĩrira na kwĩrirĩria gũgũtũũrĩra nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na gũtũthikĩrĩria. Tumukumia Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Ndenda gwĩtĩkia na mani twarathimwo mũthenya ũmwe nĩguo. Tũrerathime. Thank you Mũigai nĩ gũtũhoera wega tũtiĩrĩgĩte kũhoera ũguo ma na ũkage kaingĩ ona okorwo wĩrĩrinda kũrĩa kanitha witũ wa St. Michael's and Angels Banana no mwende oke hĩndĩ ĩngĩ na tũgũkĩmwĩta mũthenya ũmwe nĩgetha mũkĩa tũhunjĩrie na tũhoere mũtũigĩrĩre moko nĩgetha tũtũgũthĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ twaigua wega twaigua ũguo ndaigua ta rĩrĩa Reverend Gambo arĩ curate ũguo nĩguo ndaiguaga. I don't know whether you would reverse ile ukuwe curate ili tukue tukisikia vizuri kama vile tumesikia siku ya leo. Ile tuwega ile mtaigua nĩngũigua andũ magĩthioma na nĩngũtaũra ũguo ngaigua wega mũno. Mwathani arogocwo na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you Selwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka no nĩ ngwenda kũmũhoya Selwa tondũ ithuĩ twambĩrĩria mũthenya ũyũ ũheanagwo nĩgetha andũ makonania unison andũ makonania meke me hamwe manyitanĩte ta tũkoneka twĩ hamwe koguo mwĩtĩkĩre next time chair ũthire ũrute watho rĩrĩa kwĩna cell na arĩa mũrĩa cell 2 na 3 mwayo mũthenya wanyu mũgatukithia mũkaina gĩthomo gĩa gĩthũngũ na mũkaina gĩake ũguo nĩguo cell ĩbatiĩ gũthiĩ tuko pamoja no ti amwe magoka ũguo magathondeka gĩkũyũ ti gĩthomo magathiĩ ũguo cell magoka cell ciothe na wajumĩire ndũkũririkana ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ na makaheo mathomo mageko arĩa mũkũheo cell ĩyo ĩngĩ mũkoneka thĩinĩ wa ithomo ciothe nĩgetha ona tũmenyane ithe tiguo-ĩ no ũhoro ũcio nĩũthiaga wega sorry nĩ ngwĩciria nĩtwaina mũno nĩnengerirwo kamero na tigĩrĩgĩte na twainaga na watĩrĩ mĩaka mĩingĩ koguo mũgambo nĩũkĩũrire. Cell atongoria othe a cell thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ marorio metĩkĩre gũcemania na Archdeacon kũrĩa boardroom. Cell number 4 Antioch ũmũthĩ nĩguo mũrathiĩ kwa Jane Gatũng'ũ residence kũrĩa Gatina koguo mwĩkwenda cell 4 na tũrathiĩ kũrĩa Gatina kwa Jane Gatũng'ũ. Cell 2 nao marathiĩ kwao gwa ticha wa irimu mũthenya wa ũmũthĩ Tess na haha Boxwood kũu nĩkuo marathiĩ. Nakĩo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ mweri 29 na ithuothe tũgakorwo na joint service. Nĩkĩ? Tondũ mũthenya ũcio nĩguo tũkarathima andũ arĩa matuĩkaga atĩa matũtongoragia. Na ngĩmwĩra kiumia wĩtĩkĩre kũnyita kĩndũ na wanyita kĩndũ no ũnyite ngũkũ no ũnyite mũtu no ũnyite kĩndũ na ũrongorie wĩre Ngai mũtu ũyũ wa Spencer mũtikagũre mĩtu ya wana mũgũre mũtu mwega nanyita ndahoya Reverend Gambo akĩrĩa ngima ĩno Mwathani agĩcaria ngima ĩno Mwathani akĩrĩa ũguo Mwathani ũndũ ũyũ wakwa ũnditũrĩire Ngai wĩke atĩa ũhingie sawa kwa hivyo
tufanye hivyo. Kwa hiyo wĩtĩkĩre gũgoka ũnyitĩte kĩndũ na tũkaheana indo citũ kũringana na cell groups. Kwa hiyo mwĩtĩkĩre cell 1, cell 2, cell 3 na cell 4. Ũguo nĩguo tũkarathima andũ aya na tũkarathima leaders aitũ na tũrathime evangelist witũ na tũrathime archdeacon witũ. Na nĩ tũgakorwo na mũgeni ũrĩa ũgakorwo agĩtwarĩria mũthenya ũcio. Koguo kiumia gĩgakorwo gĩ kĩega na nĩ tũkahoerwo na nĩ tũkaigua wega toguo twaigua. Koguo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo, na nĩ njũĩ nĩ mũrutaga indo na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũrĩa gwĩkagwo tondũ ti rĩa mbere na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ wathiĩ wega. O mũthenya ũcio tondũ service ĩkarĩka tene, nao youth aitũ nĩ magacemania na archdeacon thutha wa gĩthomo kĩu. Rĩu-rĩ, angĩkorwo wĩ gũkũ na waciarirwo mweri o ũcio wa Juni rĩ, nawe mũthenya ũcio nĩ ũgacokeria Ngai kĩ? Ngatho, tondũ nĩkĩo kiumia gitũ kĩa mũico. Tũingĩre kiumia, twoima hau tũgũthiĩ mweri wa mũgwanja ũrĩa ũtũmaga andũ aingĩ matĩre kanitha nĩ tondũ wa heho. Koguo tũtikũgĩa na heho, koguo tũkĩingĩra mweri wa June, andũ a July, andũ a June magacokeria Mwathani ngatho mweri 29. Archdeaconry get together igakorwo gũkũ gwitũ na will it be a joint service? Yes. Koguo tũrathiĩ joint service igĩrĩ cinyitanĩte. Mweri 29 nĩ joint na mweri 6 nĩ kĩ? Nĩ joint, tondũ tũgakorwo na ageni gũkũ, na thutha ũcio nĩ tũgakorwo na worship experience. Nĩ tũranyitana? Ndĩrenda muge mũririkane ũrĩa twĩrĩtwo. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya ũgeka maũndũ maku, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ĩngĩ. Angarĩ nĩ njugĩte ũguo. Koguo nĩtakuga ithuĩ mũthenya ũcio tũgatinda gũkũ. Sasa tukahana andũ a 70 day. Tondũ andũ a 70 day mathomaga mĩhari ta ĩyo tũgũthomagĩrwo nĩ Pius. Mũgacoka mũkagaĩrwo andũ atano gũthiĩ mũke na anja. Mũgagĩtinda. Koguo twarĩkia gũcokia ngatho archdeaconry, tũgacoka ningĩ tũcoke gũkũ tũgĩe na worship experience. Na worship experience nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ gĩthũngũ gĩkĩ nĩ kĩnyitithanirio mũno nĩ mũgũre. Nĩ gũka kwĩitũrũra mbere ya Ngai through kũina na gũcokeria Mwathani ngatho. Tuko pamoja? Praise and worship, mũkaina hanini, mũkagoca hanini, mũgacoka mũkahoya. Then after that mũkaheo kiugo kĩa Ngai na mũthenya ũcio ũgatuĩka wĩ mũthenya mwega. Si ni kweli? Kwa hivyo on 29 on 6 tũgatinda gũkũ mũthenya ũcio wothe. Athuri nĩ megũcemanagia na ndĩreciria nĩ macemanirie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, tondũ na chairman ndirakĩmuona. Mũcira nĩ megũtũ update ũrĩa mekugaga. Nĩ gũgakorwo na archdeaconry fellowship Saturday ya mweri 28 na ĩgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa St Andrews Limuru kwambĩrĩria thaa 3. Koguo macio nĩmo matangatho maitũ, no mũkĩnjĩtĩkĩrie tondũ my people nake nĩ arenda kuga kaũndũ. Na nĩ kũrigania kũrĩa ndĩrathiĩ after this. Cell 3 twarĩkia tũrathiĩ kwa mwarimũ, na mũngĩona mwarimũ gũkũ na nĩ gwake kũrathio, hau arakwĩra atĩa kwĩna outside. Koguo andũ a cell 3 mwĩtĩkĩre tũthiĩ kwa mwarimũ, nĩkuo kũrathio nĩ andũ a cell 3. Mwĩtĩkĩrie tondũ Pius nĩ agĩũkire. Pius wĩtĩkĩre gũcokeria ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũrakũmicĩte mũno na tũkũragia kũrĩa ũrĩ, na mũtumia waku mũthĩ ndona nĩ concentrate mũno na mũno. Na ũngĩona mũtumia waku akĩaria ũgathikĩrĩria, kwĩna wendo mũciĩ ũcio. Na nĩ ngugĩte cell 2 ndiugire tũrathiĩ kwao gwa Teresa.
wondo ire na ndocio menye na tiwa ndano ku ne kuhoro kiri ku ithu maundu mothe ti mega na angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na cell wĩtĩkĩre kũnyona niĩ nĩ niĩ heaga andũ cell ngagũtwara ndakũrora ũguo ndona nĩ wase no thi cell ũguo ngatũfiti ũguo mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa guothe mũndũ abatiĩ gũthiĩ na ndũkae gwĩtĩkĩra kwaga gũthiĩ tondũ rĩrĩa mũgatuĩka kũroko gwaku ndĩkĩ mwana nĩ mũrathime Thank you so much. Basi, tusimame. Thank you so much, Warden. I like the way unapeanaga matangazo. Ni ukweli? Hakuna mwenye ataenda akisema sikuelewa kwa sababu anaelezea. Na mnakumbuka kitambo sana sana wale watu wenye tuko na miaka. Hivi ndivyo matangazo yalikuwa yanapeana. Si tu ya kupitia. Hapana. Tunashukuru sana. Ndio maana naonaga tukisema ni propose Warden, kuna mwingine hata anaproposiwa mmoja tu. Selwan Bereans, tunawashukuru sana kwa niaba ya Archdeacon Parish Council kwa kujitolea, tuwapigie makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunalisifu jina lako kwa sababu Bwana umetupea nafasi ya kuwa pamoja hekaluni mwako ili tukaweze kuabudu kama vile tumeambiwa na kujiachilia mbele zako, tukaweze kuachia yale yote yako mioyoni mwetu yenye hayafai. Sana grudges, Lord God, na conflicts zingine zote ambazo zinatufanya hasa sisi wenyewe unapotunenea hatusikii kwa sababu umejaa mazito. Lakini Bwana tunakuomba kwa sababu unatusomehea pia vile vile, na tunapokuomba Bwana tunasema utuwezeshe kusamehe wale wengine, ama utusamehe kwa kipimo tunatusamehea wengine, na hatutaki utusamehe nusu. Ndio maana Bwana nasi tunaomba tuwezeshe grudges zozote zile